Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ ĩgũka, aruti a wĩra a thirikari matikũheo nyongerera ya mĩcara o nginyagia thirikari ĩhote gwĩcokanĩrĩria rĩngĩ kũrũmĩrĩra kũhotomio gwa ũtonga wa bũrũri nĩ mũrimũ wa COVID-19. Mũrũgamĩrĩri wa komishoni ĩno Lynn Mengich arauga igũrũ rĩa ũguo ona njoherera iria ciũkanagia na mũcara citikuongererwo o nginyagia mĩcara ya arĩa mahaimbio ngathĩ wĩra-inĩ ihinda-inĩ rĩu. No additional funding will be provided for implementation of the job evaluation results in the financial year 2021-22 and 2022-2023. 4, public sector institutions may implement job evaluation results by placing jobs in their rightful job evaluation grading within the existing salary structures. Ihinda-inĩ rĩrĩ, mbeca iria cihũthĩkaga kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra thirikari-inĩ nĩ ciringi tiririoni 1.3 harĩ bajeti ya bũrũri ya mũigana wa ciringi tiririoni 3.6. Ihinda-inĩ o rĩu, mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra KOTU Francis Atwoli nĩ orĩtie andĩkani a kambuni itiganĩte bũrũri-inĩ metĩkĩre gũcokia wĩra arĩa marũgamĩtio nĩ ũndũ wa COVID-19, akiuga rĩu wonjoria nĩ wambĩtie kwĩyũkĩrĩria bũrũri-inĩ. People should not hide themselves under COVID-19 to deny workers their rights. And even those who are back in businesses, I want to take this opportunity to appeal to them. The economy is coming back slowly by slowly, our economy, and the government is trying to put some mechanism in place. Ekwaragia igongona-inĩ rĩa kambuni ya macani ya Kiptagich mwena wa Naikuru. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.